iri ciringi 500. MP Ndindi Nyoro has once again ignited national debate after declaring that public school fees in his constituency will be capped at 500 shillings, alongside a fully supported feeding program for learners. The announcement has drawn widespread admiration, with many Kenyans asking a familiar question: where are other MPs? Nyoro's ability to consistently roll out high-impact projects has renewed scrutiny on how constituency funds are managed across the country. For years, Nyoro has been ranked among the top MPs in the utilization of CDF, often cited by oversight reports for efficiency, transparency, and prioritizing education and health. Aciari a Kenya nio magathie kirathi guthoma nginya thirikari itume mbeca mathukuru-ini maitu. And I want to say this for avoidance of any doubt. Mimi kama Ndindi Nyoro nimejitolea ya kwamba sasa bunge, mnajua hakuna bunge katika nchi ya Kenya, hakuna opposition. Hakuna mtu anaongea maneno ile inaguza wananchi hapa chini. Na tuliwaambia wasiongeza school fees, wakalifikiria ni mchezo, wao wenyewe waliondoa hiyo circular kwa sababu tungefanya maneno. And I also want to tell them here in this bright day that the money you sent to our learning institutions, 26 billion, they already had debts of over 22.5 billion Kenya shillings. And therefore the money for first term is only 3.5 billion Kenya shillings. If you divide per learner, it is only 109 shillings. If the minister thinks my mathematics is wrong, akuje na calculator mbele ya wazazi, tufanye na yeye hiyo hesabu. Na watu waache kuchezea elimu tafadhali. Hata watu wa serikali mkicheza na siasa, tafadhali tusiete siasa katika maneno ya elimu. And we are not going to allow anyone achezee masomo bila malipo ambayo ililetwa na President Mwai Kibaki. Hau hage nego kohoro wa masomo bora. Na nie njendaga kuga uhoro uria weho no horo wa ma. Tondu mane wehotanaga. Ona tariu ndiraria uhoro wa githomo, ngaigua anene a thirikari ma respond na hau ngamenya nyue ti ndai mukiaria. Thukuru ni citumagirwo mbeca na neo moe mutimatumeire mbeca. Koguo na mwariria screen-ini, mwariria ngako baraza-ini cia rari, inyu andu a thirikari, kou ti kuo turenda kurespondera Ndindi Nyoro ni gutuma mbeca thukuru, ti gutuhe turugano. Undu ucio ungi ni wa masomo bora, na ndoka ndikitie ndamwira tutiramuiga. Nie ni ngwenda njokerie Ngai ngatho na ndimucokerie ngatho. Na ngumwira uria kuri. Ni mwe gwiko undu ndari makiuga ngathie kurathie wehera. Ithe mutioi. Ni mwe gwira nie ndamacokeria. Ndagire kumacokeria tondu riri. Maundu maria Ngai ahete mundu atakire giti kimuheaga. Ona ndirakeigua ndina kawiathi kega muno ga gutetera andu a Kenya twi guku. Kana ni atia? Harambe. Ate jokere. Tonyorokia kiharu. Ndamenya murenda tuthie ha. No tondu twira ibu kundu kuingi maundu ni tugubanga namna hiyo. Na ni moyo turathie tubangite kana ni atia? Ati murauga atia? Aya, rekei tucoke ha wira-ini. Agahio agamutire itheru. Haya, ngugaga hindi iyo ngikirwa kurathie. Andu amwe ro wa guku Murang'a na ngia na kuu kuraihu. Magicemania handu mucemanio. Makiuga riu ni ehera hau arari. Riu masomo bora yo yake. Riu ni yeka atia? Ithe mutiaiguire ndeto icio.
no nĩ ngwenda njokerie Ngai ngatho nĩkĩ ndũgamĩte mbere yanyu kũmwĩra Kĩharo masomo bora ĩrĩ o kuo. Na tondũ tũrathiĩ tũrĩkĩtie rethi ndikwenda kũmũtera time. Kĩharo masomo bora tũmĩraunchaga o mwaka na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi. Kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩ igũrũ rĩakwa ta MP wa constituency o ĩmwe. Korwo thirikari nĩ marathakathakire na ũhoro ũcio wa kuongerera bithi nĩ kuonania masomo bora ũrĩa tũrarĩhaga ngiri ndĩngĩrarĩ possible. Na nĩkĩo njĩtaga mũcemanio o mwaka na kĩrĩa ndĩmwĩragĩra nĩ kĩa mwaka o ũmwe. Maũndũ macenjia tũkona kana nĩ kuongerera kana nĩ kũrutaruta kana nĩ gũikara harĩa tũrĩ. Na twĩkaga ũguo tondũ nĩ mũĩ niĩ ũtongoria wakwa nyendaga kĩrĩa kĩ metha igũrũ, ti mũno kĩrĩa ndĩreciria gĩgũka, kĩrĩa tũngĩtara kĩ haha metha igũrũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio masomo bora ĩrĩa tũralaunch ũmũthĩ nĩ masomo bora ya mwaka wa 2026 edition, na kĩĩronero gĩakwa nĩ kĩa mwaka ũyũ. Ningĩ twakinya hau hangĩ tũka-evaluate mathabu maitũ na Ngai agatũhe ũũgĩ tũkona tũgũthiĩ na hau mbere na njĩra ĩhana atĩa. Reke nyambĩrĩrie, ndamwĩra nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Ngwambĩrĩria kũmix. Kĩharo masomo bora nyambĩrĩrie na ũndũ ũrĩa nĩ ndĩramenya wĩ bata mũno harĩ njeci ĩno. Chapati Friday no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ kuo. No ndona atĩrĩrĩ aciari, reke ndige tũrũgano, reke nyambĩrĩrie haha harĩa ho. Nĩkĩ tũrarĩha tũcoke tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Nĩguo Kĩharo masomo bora ya mwaka wa 20 Kĩharo masomo bora mwaka wa 2026. Era gũka kuga nĩ atĩa tũgwĩka tũrĩ aciari. No ndĩretigira hanini. Kĩharo masomo mwaka wa 2020 twaiganania mathabu maitũ na twageria kũrimũtha kũrora nĩ atĩa maũndũ kũiganania. Kĩharo masomo bora ya mwaka wa 2026 thĩinĩ wa Kĩharo ĩrĩa ĩrakava grade 10 na form 3 na form 4 kĩnjokere rĩngĩ. Kĩharo masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakava grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools, ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera. Bithi o tamu gũkũ Kĩharo mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kĩharo masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Aya, DJ Tonyero Kĩharo. Tareke jokera rĩega. Jokere. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kĩharo kwa Kĩharo masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4.
the school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Haya, ya tuthie na mbere. Tuthie na mbere. No ngatho ciothe tutware kuri u. Tondu niwe tuhete uhoti uyu. Githe tiguo. Hari maundu macio ndatariria riu tuthikiririe. Na ningucoka ngwete na githweri. Hari mubango wa Kiharu masomo bora tuthikiriria ciari. Maria muciari aririhaga o ciringi 500 o mwana mwaka wa 2026. Mwana aririhaga thukuru kuma Monday nginya Saturday ranji. Na Friday ya mwisho wa mweri arutwo Kiharu, Friday ya mwisho wa mweri makarugirwo cabaci makanyorokia githomo. Hari Kiharu masomo bora iyo ndatariria niguo thukuru citu cikorwo cikirikira maundu-ini ma githomo. CDF ya Kiharu ni kuruta ciringi milioni 10 mwaka uyu wa githirikari kana wa mathabu cia kugura revision books kana revision materials cia thukuru citu cia day. O thukuru Kiharu kuma Kiharu masomo bora ni kuheo ciringi 50,000 cia kuongerera ka boost riria thukuru citu irathie mathako na riria thukuru citu irathie maundu ma music ciana ikona kindu gia kugurirwo gacoda. Hari Kiharu masomo bora ni turaheana ta CDF ya Kiharu. Where do you think Kenya would be if all our MPs are like Nyoro? Comment below and subscribe for more. Thank you.